Utongoria mweru wa ruhonge rwa ungania wa magoti KRA wikinyitie mbere ya kamiti ya bunge igie kigina gucokia ciuria ciegemaine na magoti maria mehereirio kana kunyihirio kambuni itiganite ihinda-ini ria miaka 5 mithiru kwambiriria mwaka wa 2018 nginya mweri wa 2 mwaka uyu. KRA irite kamiti ya kigina igoti inene riuriire kambuni-ini iria ciehereirio magoti matiganite kwambiriria Januari ya mwaka wa 2018 nginya mweri wa 2 mwaka uyu. Kambuni nya nicaikirie mahoya ma kwehererio kana kunyihirio igoti na bilioni 20.3 ikieherio. Ona gukihana uguo KRA irauga ti ciothe ciagiriirwo ni kweherio kuona ministry ya kigina yekire uguo gutari gwitia motaro kuma kuri KRA ta uria kwagiriire kiwatho. KRA niyo yagiriire kwira ministry ya kigina igoti riria riagiriire kweherio kana kunyihio. Imwe ya kambuni iria ciagunĩkire na njĩra nene nĩ kunyihirio igoti nĩ kambuni ya uthondeki wa njohi ya Kenya Breweries Limited KBL iria yagĩrĩire nĩ kũrĩha igoti rĩa bilioni 23 ĩndĩ ĩkiuga igoti rĩa njohi yao ya Senator Keg rĩarĩhĩtio ũrĩa gũtarĩ na kũimbia mũigana wa igoti. Gatagati ka mweri wa 6 mwaka wa 2015 nginya mweri wa 6 mwaka wa 2016 KBL yagĩrĩirwo nĩ kũrĩha igoti rĩa bilioni 11 ĩndĩ ĩkiuga yagĩrĩirwo kũnyihirio igoti rĩu na gĩcunjĩ kĩa 90% kũringana na watho wa njohi mũgarũ na gĩcunjĩ kĩa 50% kĩrĩa KRA yaugaga nĩkĩo kĩagĩrĩire kũringana na watho wa kũrenga magoti wa mwaka wa 2013. Thutha wa njikaikanio gatagati ga KBL na KRA, munene wa watho agĩathana mawatho macio merĩ nĩ marahĩngĩcana na KBL yagĩrĩirwo nĩ kũnyihirio igoti na gĩcunjĩ kĩa 90% na ũguo kambuni ĩyo ĩkĩehererio bilioni icio 11. Gatagati ka mweri wa 6 mwaka wa 2016 na mweri wa 3 mwaka wa 2017 KBL yagĩrĩirwo nĩ kũrĩha bilioni ingĩ 11.7 kuona watho wa kwehererio gĩcunjĩ kĩa 90% nĩ weheririo nĩ bunge na gĩcunjĩ kĩrĩa kĩagĩrĩirwo nĩ kweherio nĩ kĩa 50%. KBL igĩathwo ĩrĩhe bilioni 11.7. Ona thutha wa ũguo ministry ya kigina yathire na mbere na kwehereria KBL ciringi bilioni 8.2 na iria ciarĩhirwo nĩ KBL nĩ ciringi bilioni 3 tu, bilioni 8 ikĩũrĩra. KRA no hithũrĩtio rĩa ministry ya kigina yehereirie kambuni ya uthondeki wa njohi ya London Distillers makiria ma gĩcunjĩ kĩa 80% kĩa igoti. Kambuni ĩno yarĩhire ciringi milioni 83 tu handũ ha milioni 415. Kambuni ĩno yaikĩte ihoya rĩa kwehererio igoti rĩa milioni 895. KRA thiĩte na mbere na kuga ministry ya ukinyanĩria yehereirio igoti rĩa milioni 612 gatagati ka bilioni 1.2 iria ciagĩrĩirwo kũrĩhwo nyitanĩri-inĩ na kambuni ya Huawei iria yahetwo kandarathi nĩ ministry ĩyo. Kambuni ya Huawei noyo tu yarĩhire igoti rĩa milioni 800 ĩndĩ ministry ya ukinyanĩria ĩkĩng'athia kũrĩha milioni 600. Nakĩo kĩama kĩa maendeleo ya wanawake kĩehereirio igoti rĩa milioni 38. Ona gũtuĩka igoti rĩrĩ no nginya rĩrĩhwo kuona nĩ igoti rĩrengetwo aruti a wĩra a kĩama kĩu. Kweherio kwa igoti rĩrĩ nĩ ministry ya kigina wekirwo mũgarũ wa watho. KRA rĩu ĩrenda ministry ya kigina gwĩcũrania ikinya rĩrĩ rĩa kwehereria kambuni icio igoti rĩu kuona bilioni 9.2 nĩ ciũrĩire na ciagĩrĩirwo gũcoka moko-inĩ ma thirikari itwarithie mĩbango ĩtiganĩte ya ũthii wa na mbere. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.